Nĩgũkĩte njũkanĩrĩrio bara na nditimũrano mũcemanio-inĩ wa mũingĩ wa Ngunyu Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ambunge 10 kuma Kiambu macemanĩtie kũrugũria mwako wa ceceni ya gũthomithia kothi cia moko. Mũcemanio wambire kũrũgama kwa ihinda rĩrĩa MCA wa Ndenderu David Mwaũra ekinyirie mũcemanio ũyũ atekwĩrĩgĩrĩirwo na gũtharĩkĩrwo na ngundi na mateke nĩ arangĩri a ambunge aya. Ndahũrwo gĩthũri, ndahũrwo nginya ngundi cia mũtwe. Mũcemanio-inĩ ũyũ ambunge aya makĩregana na rĩendekithia rĩa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri kũringana na ũingĩ wa andũ. Tukiongea mambo ya kugawa mali, tukumbuke pia kuna Wakikuyu ambao wako Lamu, kuna Wakikuyu wako Kakamega, kuna Wakikuyu wako Laikipia. Ambunge Gĩthua wa macukuru wa Kabete, Mbũrũ Kahangara wa Rari, Macua wa Ithaka wa Kiambu na John Kĩrago wa Limuru othe makiuga gwethwo njĩra ĩrĩa keki ĩno ya bũrũri ĩngĩgaywo hatarĩ kũhatanĩrĩria. Citũ koguo tũgĩcira tutikae gũciraga Kiambu tukariganĩrwo nĩ tũrĩ ciana citũ ciĩ nja. No twarie mwario ũmwe tukimenyaga ithuothe tũrĩa one Kenya. Atumwekio na ngemwekio turenda tukorwo twĩna mũndũ ũmwe, tukorwo twĩna thayũ nĩguo bũrũri witũ ũthiĩ gũthiĩ na mbere. Wonio ta ũyũ ũkĩrutwo nĩ mũmbunge wa Kiambu Ani wa Mũratha na mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria na mũmbunge wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri. Tukirwo horo wa kũgaywo mbeca bũrũri-inĩ wa Kenya, oriai kana mbeca ici cigũkorwo cigĩteithia andũ othe. Nĩ gũtinia constituencies ya Kiambu County o ta ũrĩa BBI yaugĩte. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kĩmani Icũng'wa agĩũkĩrĩra mũnini wa president nĩ kĩrĩa areta kũguoyohia ambunge nĩguo mamũrũmĩrĩre hamwe na mendekithia make. We will not allow you, and we will not succumb to blackmail, we will not succumb to coercion, we will not succumb to your dictatorial tendencies. We have said no, and our people are firmly behind us. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.